Ndereti ĩgiĩ formula ya ũgai wa kĩgĩna na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũrehe warĩ mwarĩ mbunge-inĩ ya Senate no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Ũmũthĩ ĩkĩoneka kuoya mwerekera mwerũ makĩria thutha wa kũgucĩrĩria ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũhĩtũka gwa formula ĩno kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Na nĩ imakĩtwo wega. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩmwe rĩa mathiko gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, ambunge aya nĩmokĩrĩire mũtongoria wa ODM Raila Odinga makiuga nĩwe werire maseneta a kĩama gĩake kũregana na mũtaratara ũyũ mũno kuona harĩ maseneta 25 arĩa maikirie kura kũgũithia mendekithia ma seneta Kang'ata harĩ mũtaratara ũyũ, 18 marĩ a kĩama kĩa ODM na ciama ingĩ rungu rwa ngwatanĩro ya NASA. Raila arenda o gũtũnyita mbaru harĩa tũrahũra na ithuĩ enyewe, no guoka nĩ maũndũ ma kũrora Mũgĩkũyũ, na guoka nĩ kũrora andũ arĩa aingĩ, na mũno makĩria nĩ andũ a Ngema, hau Raila ndarĩ na ithuĩ. Ũtukũ augire era andũ ake maikie kura formula ĩhetũke. Kĩroko gwakĩa akĩmatũmĩra message. Amwe ona nĩmatuonagia message icio. Na tũrauga ithuĩ tũteithĩke o rĩu Uhuru arĩ gĩtĩ-inĩ. Formula ĩno yaga kũhĩtũkĩra haha gũtirĩ handũ hangĩ geka atĩa? Na ĩhĩtũke twĩkĩre indo citũ mũhuko tũtendũrage o kahora tũgekaga na kamwena. Wewe rais wetu, mimi nilikuwa nimekuambia juu ya hiki kimutu, kama kiko na wewe na vile sasa yeye ako na nguvu, si angeambia watu yake 18 wafuate hiyo laini ndio tuungane pamoja. Ambunge aya makiuga rĩrĩa gũkorwo arĩ ihinda rĩega rĩa mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũmenya wega arata ao a ma na maheni. Mũno kuona gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria itanyĩte kũgunĩka na njĩra nene kumana na kũhĩtũkio kwa mũtaratara ũyũ wa ũgai wa kĩgĩna. Afadhali tukufe kama tumesimama kuliko tuendelee kuishi kama tumepiga magoti. Kama sisi ni wakuawa, tuwawe mwaka huu. Haki yetu tutaitisha, pesa yenu tutawaitishia, na urafiki yetu sisi wa eneo hili kutoka hapa kwenda mbele, it will be based on how you treat us on matters of resource sharing. Nĩ tũrahotire kũmenya thũ citũ. Ithuĩ andũ a gũkũ Central kwĩna andũ matũkuaga ũru mũno na matũthũire. Na mũndũ wothe ũtanothura na motion ĩyo amenye nĩ tũramũikĩria kariũ. Andũ arĩa nao mamenyerete gũka Mount Kenya gũtũhoya kura citũ, mamenye magĩũka nĩ tũkenda kũmenya harĩa marĩ ũhoro-inĩ wa formula ĩno, tondũ ithuĩ gũtirĩ ũndũ mũnene na bata ũkĩrĩte formula ĩno. Koguo angĩkorwo matigũtũteithia, ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo moka tũkamarora marĩ o haraya. Kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno nĩ rĩendekithia rĩa mbeca kũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ kũrĩa kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, Rift Valley na Nyanza itanyĩte kũgunĩka na kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra kabere. Rĩrĩ kaunti cia North Eastern na gĩcũa-inĩ itanyĩtwo kũũrwo nĩ kĩgĩna kĩingĩ kumana na ũnyihu wa andũ kaunti-inĩ icio, noguo gĩtũmi kĩao kũhinyĩrĩria kĩgĩna kĩgayagwo kũringana na ũnene wa mĩgũnda. Gũtingĩtuĩka wĩra witũ no gũbangaga raini KRA, na wĩra witũ nĩ gũbanga raini tũgĩthurana. No guoka nĩ ũhoro wa kũgaya keki ya bũrũri, tũkerwo ũhoro wa kilomita, tũkerwo ũhoro wa ngamĩra, tũkerwo ũhoro wa ng'ombe. Gũtirĩ ng'ombe ibangaga kura kũrĩa, ibangaga raini ya gũikia kura, na gũtirĩ ngamĩra ĩcokagia returns cia KRA. Ithuĩ gũtirĩ mahĩtia twĩkĩte nĩ gũkorwo tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ na noguo tũraruta igoti rĩingĩ, tũnengerwo indo ciganaine na ithuĩ. Na nginya kũrĩa tũrahatĩrĩrio no ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ. Ũngĩthiĩ kamĩtĩ andũ matarwo merwo maumĩre Agĩkũyũ nĩo aingĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũnegenaga Agĩkũyũ nĩ aingĩ kamĩtĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.